ni ceceni ya Inoro TV. Mwiroreri ni rucini rwega rwa tariki 23 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 o haria hothe ungikorwo gitwamukira tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV muthenya wa umuthi, na ino ni tafarira ya uge waku umuthi tugukorwo tukiruga ciegie uteti uthiite na mbere na gwakiriria mieho itiganite ya uteti igiukanirira no hihire maundu maria Mukenya agirirwo gukorwo akihingirio ni marariririo ni maraheo mweke uria wagirire kana ni maratangikirwo na njira iria yagirire kana uteti niguo ukoretwo ukihiuhite gukira mabataro ma mwingi. No kiririkane kiumia kihituku ni turaiguire ateti magiikaniria miario miuru muno makiria na muno makiria kurumana mundu na mwiri wake na uria obetwo tugakikinya handu tukarigwo uteti uyu wathie na mbere yo mbere ya githurano kia mwaka ukite maundu magakorwo mahana atia tugukorwo tugithathaura bau mothe rondu mwe no horo wigie uteti wa miaho itiganite mwena wa mung'ethaniro matire mamenya no ukarirukia federa na ninge riu kwina urugari ungi mweru wa anake marauga ati tuko kadi nondu wa gukioya kura na maundu mage magitiganite kwoguo nitwa kunyita ugeni thiini wa tafarira ya uge waku muthenya wa umuthi ari muthenya wa mwambiririo twina ageni matiganite na ninge no tuguhota guthie nginya kuria icagi-ini tunyitanire nawe na andiki aitu a mohoro riakwa nie njitagwo Gishimo Joseph. Ni nani njitagwo Gathoni wa Njihia na mwiroreri ageni aria tugukorwo nao muthenya wa umuthi turi na John Mwangi na uyu ni muthathauri wa maundu megie uteti, turi na Peterson Ndwiga uyu ni muteti, na ningi turi na Mugai Gicini mutafariri wa mifango ya kiama kia ODM gicigo-ini kia Mount Kenya, na no turi na Sospita wa Mobi uyu ni MCA kuma wodi ya Roysambu. Aya nio tugukorwo nao muthenya wa umuthi tondu no twakwariria ona nginyagia uteti wa ciama mithingi ya ciama guku bururi-ini na itemi ria ciama nini odumwe na ateti aria mangikorwo makienda kuhuranira ituru itiganite mari ateti kiumbe. Maya mothe mwiroreri ni thiini wa tafarira ya uge waku, no mbere ndaya reka twambe tukumenyithie mohoro maria tukuhaririirie gukinyagia ithaa riri. Na riu tukiambiriria mohoro maitu ni ati atongoria a kiuteti kuma kaunti-ini ya Mombasa mathiite na mbere na kuga ati
o magakorwo makinyita baru minister wa weji wa mahiga ma goro guko bururi-ini Hassan Joho athukirwo giturwa kia munini wa president githurano-ini giukite makiaria hindi ya igongona ria Eid Baraza riria rihanikite mwena wa Mombasa. Atongoria acio ni mokiriire aruna ao aria makoretwo makiuga Joho ndakinyanirie ikiro. Kahinda-ini kau ni mateteire ngwataniro yao na kiama kia UDA makiuga ni akurehe urumwe guko bururi-ini. Ni hindi ya igongona ria Eid Baraza riria rirekinyetio ni atongoria ngurani kuma mwena wa gicua-ini. Atongoria ya makioya kamweke gaka guthii na mbere na kuga minister wa weji wa mahiga ma goro guku bururi-ini niwe Ali Hassan Joho niwe ufatie kuheo giturwa kia munini wa mutongoria wa bururi githurano-ini giukite. Ali Hassan Joho ni kipi ambacho hakijui in terms of governance, in terms of leadership? He was a member of parliament for Kisauni. He became an assistant minister. He was a governor for 2 terms. Now he's the cabinet secretary in the Republic of Kenya. Na mimi leo nawaita umati Muhammad, lazima na sisi kura zetu zinahesabika, lazima na sisi tumwambie rais, sisi tunakusupport, lakini na wewe lazima mara hii uweze kutukumbuka sisi. Na kama tutapeleka mtu uko mbele kutuwakilisha, usipeleke paka, peleka simba. Na Hassan Ali Joho wa 2026 si Hassan Ali Joho wa 2004. Mawazo yake yamebadilika, hikma yake imebadilika. Kahinda-ini kau atongoria ya magiokirira na njira nene arunao aria makoretwo makiregana na riendekithia ria Hassan Joho gutuika munini wa president. Leo ni masikitiko makubwa, kijana wa kipwani, kijana wa Kiislamu awe na audacity ya kusimama na kusema sisi watu wa pwani hatuna capacity ya kuwa deputy president. I am shocked. I am sick. Sema wewe hauko tayari, lakini Hassan Ali Joho yuko tayari kupeperusha bendera aweze kuwa rais wa taifa hili. Hakuna mshumaa unaong'aa zaidi kwa sababu ya kujaribu kuuzima mshumaa mwingine. Atongoria ya maroria muingi wa gicua-ini unyitane makiuga urumwe wao niguo ngo yao githurano-ini giukite. Umoja wetu ndio nguvu zetu. Umoja wetu licha ya tofauti zetu ndio yale ambayo kwamba yatatupeleka mbele. So we will not mislead you. Tutawapeleka mahali ambayo iko ndoto. Na safari ya kesho upangwa leo. Na mimi nasema hapa, narudia, niko kweli na nia ya siku moja kuwa rais wa taifa la Kenya na Mungu ataniwezesha. Kahinda-ini kau no mateteire ngwataniro yao na kiama kia UDA makiuga kiama kia ODM gigakorwo gikirugamia ahuraniri a memba akio iturwa-ini ciothe guku bururi-ini o tiga tu giturwa kia president. Viti vyote kuanzia senator, kuanzia governor, wajumbe, women rep, MCAs, tutasimama kupitia chama cha ODM. Ya kwa tunasema ya kwa lile la chini zaidi ni deputy president comes from ODM. Ando-ini ha Inoro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Atongoria a kiama kia ODM kaunti-ini ya Taita Taveta maugite ni mehaririirie githurano gia gikiro gia kaunti thutha wa igoti ria gutuithania maundu ma uteti kuga ithurano cia kiama iria cia tabanirio mwaka muhituku icokerwo. Magitongorio ni muikariri giti wa kiama kiu kaunti-ini iyo uria nowe senator wa kaunti iyo Jones Mwaruma ni augite ni mehaririirie gutabania githurano ringi na matikwariria na atongoria aria marenda miario hado hagucokera githurano. Katika Taita Taveta chama cha ODM kimeanza kupoteza umaarufu wake kwa sababu ya hawa watu ambao ni wawili wanaharibu hiki chama. Kwa hivyo sisi tumesema hivi, slogan yetu inasema ODM tuko tayari, nao tuko tayari katika uchaguzi. Hawa watu wamezoea kutembea na makaratasi kwa mfuko wakisema wako na watu hali ya kuwa hawana watu. Tumechoka, tunataka hiki chama kiwe very strong, tutasimamisha candidate wote kila mahali. Imesema uchaguzi ulikuwa na matatizo, sisi tunatii sheria na tumekubaliana nayo na tunasema turudi tufanye uchaguzi. To the head office in Nairobi, tunawaheshimu na tunawapenda. Lakini tunaomba mtusikize sisi ndio tuko hapa. Na kama mtatusikiza tukiwa huko mje hapa, mwaone. Maana yake hatutaki kupangiwa maneno Nairobi. Tuna structures hapa na mko na majina yetu kule.
waliniita Nairobi na ule upande mwingine wakaita Randiki na tukafanya mkutano, lakini mimi kwa sababu kabla sijaenda kule nilifanya mkutano na watu wangu delegates. Nilienda kule na jambo moja ya kwamba hatutaki harmonization, tunataka tu elections regelewe, yule ambaye atashinda tutamuunga mkono. Kwa hivyo sisi letu ni moja la kwanza na la muhimu, ule uchaguzi wa County Coordinating Committee urudiwe. Nao arimi kuma kaunti-ini ya Meru nimagunikite na mathomo ma urimi wa kiriu ya kumateithiriria kung'ethanira na ugaruruku wa riera na unyihu wa mbura. Mathomo maya maria matafanitio ni thirikari ya kaunti inyitanire na gikundi kia Lewa ni monekete kurehe umithio kuri arimi a gicigo kia Buri kuria gutamukagira mbura nyingi. Arimi maugete kumana na gwikururia kana gwikirira urimi uyu wa kiriu hamwe na kuhuthira mbegu iria hitukie ni kumateithitie. Nisaidia sana, so nasema ni asanti na niwashukuru zaidi, na nimeona hii kulima kutuonesha kulima hivyo inatusaidia sana. Mafunzo ile naona ni safi kabisa. Unaona hii drip, watu wa kilima na drip naona inasaidia zaidi, hata pande ya maji, tukiwa na maji kidogo inasaidia. Naelekeza ile mambo inaitwa smart agriculture ama climate resilience agriculture. Hiyo ni kupatia, kama ni mbegu ile tulikuwa tunapatiana, tunapatia watu mbegu ile ya kukua haraka haraka, si ile ya kukaa muda mrefu. Tunaleta pia mbegu ama aina ya mbegu ile istahimili weather ama hali ya anga. Na kwa mambo ya hali ya anga, sababu unajua hatuna uwezo ya kusimamisha. Unaona hata saa hii kunataka kunyesha na ile pesa tumeweka hapa kwa hii exhibition. But what we are trying to do, it is not to fight, not to confront nature. We want to work in tandem with nature. Na ndio tunasema ukulima yetu kama hii tunaita conservation agriculture ni ukulima ambaye haihitaji maji mingi, mchanga haisumbuliwi, kuna minimum tillage. Kwa hivyo maji inakonserviwa kwa mchanga. Alafu serikali yetu ya Meru imekuja na mpango ya kuacha kutumia ama kulirai kwa mambo ya rain fed agriculture. Watu wanafundishwa hali mzuri ya kilimo, wanatumia mbegu mzuri, wanatumia teknoloji mpya ambazo zinaleta mambo ya kuhifadhi na pia sana kuweza kukuza chakula ambayo itakuwa ya kutosha kwetu kwa jamii zetu. Kwa hivyo tunasema ni asanti sana kwa sababu watu wamekuja kwa wingi na tumefurahia sana. Na sisi tukiwa wanalewa, diposa tunasema pia conservation, kuhifadhi mazingira yetu na wanyama wetu, pia wako na njia moja ya kusaidia wananchi, na diposa tunafanya kupitia hii miradi yetu ya wananchi ili kaweze kuendelea mbele. Communities kwa mashule 28 ambayo kwa kila shule iko na a small portion ya kitchen garden. Iko na kashamba yenye imetengenezwa na iko na zile maneno yote mmeona hapa, hii maneno ya drip irrigation, maneno ya organic farming, maneno ya soil testing, so that hata wazazi na watoto wakikuwa pale shule pia hao wanafunzwa na wanaelimishwa pale kwa shule. Garari cia kiuteti kuma kuri ario eri a nyina ni cieyumiritie king'ang'a-ini kuria uria wari mubunge wa Gatundu ya Muhuro Moses Kuria mokaniriire na gukararania na muru wa nyina kigongona-ini gia kanitha wa ED Juja. Hindi igongona ria kuririkana miaka 5 kuma riria mubunge wa Juja Francis Wakape akuire. Kuriana uria wari ministry-ini ya iganda na biashara rungu rwa thirikari ya President William Ruto akiaria ari wa mbere ni ereire aikari a Juja ati ari o thirikari-ini na thirikari ya Kenya Kwanza ina mubango wa gwaka barabara ya Kibo guthie Matangi na oho ikire rami barabara ya Nyasafa. No riria muru wa nyina Alois Kenyanjui ararugamire uria merageria giturwa kia ubunge kia Juja Mata araruta mahitia muru wa nyina na kuga thirikari ni cereirwo guthondeka barabara cia Juja na ihinda-ini riri aikari a Juja matigetikira kugwa mutego-ini wa kuhenio ni thirikari na ciraniro. Thoko ya mwerevu ona hota gwika tondu agithio kira muthiki wakeri amoje kuna kara muraina kara no ria gukararia ambe athie gwitu Gatundu one uria rutaga wira
taina ikara muge para ya matagi para ya marafa para ya nyasafa para ya kasoro guthie mungatho ngai mwathani uhe hinya hote kuhe andu aya ramicio na tundu kuria aiko guthiago na thayo guthie na thayo wathio na mahoya guthie na mahoya kwendeka kwa ruthanju guthie kwa ruthanju kinya maundu mau mothe matano hote kumuhingiria wa mbere ndu agitio kia wakape na wa keri ndu maundu maria inyu muri andu ajunja munjikiire na gitio kiria munyonetie wayo theri ayo theri ure maratathi maothe tia cio ri tukumerethera witha mari othe ati mamutarira bara anga yaku na riu ni twanina miaka 5 kuma twacagurana na niyo twacagurire kai bara ici mataracioira macimenya umuthi mutikaheni ugai kuhenio na ni pastor itano ima haha yuthi ino yahenio haha woe ciringi 20,000 kuri ni treasurer ni undu wa youth meko yuthi mwekuo rugamai 20,000 kuma kuri ni pastor kwi yuthi ino itano ima haha tondu ni mehia kuhenio ithe tigoi kuhenio ati nyuothe ni mwaheo wira na nuona federa ni athire uri ku Ngai Jehova Ngai nyue mwiroreri hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithaa riri na riu tukorwo tukiingira imwe kwa imwe thiini wa ndereti ito muthenya wa umuthi na hamwe na maria tugukorwo tukiaria ni macio wakorwo kiona mohoro-ini maundu megie uteti na kwa ihinda riri reke ngutware mukirori ungi wa studio kuri Geshimo Joseph nigetha atwambiririe tafarira ya uge wako. Thegio muno Gathoni ni undu wa gututwara wega thiini wa ikereka ria mbere muno makeria mohoro matiganite kuma kona cia bururi wa Kenya ane ngatho ni ngiwe mwena ucio wa studio ni ugukorwo na timu yaku ni mwena wa studio ndire woika na timu muno makeria ya Mbeu Njithi atongoria ni ongekorwo na mwena uyu ndina Peterson Duiga kuma hakuhi nanie kumoro kuria mwena wa Baragwe karibu sana na ndina John Mwangi kuma kuria county-ini ya Nyeri na thegio ni undu wa gwetha kanya kanyu mugoka Nairobi kuria muraigwa kwina jamu o muthenya na mwatuikania karibuni sana twambie na Peterson. Asante sana bwana Geshimo. Otogouga ni nditawa Peterson Kariukinduga kuma Kirinyaga County Gichugo constituency Baragwe ward makiria mogonde kire muteti na mutongoria na muno ndekire mwana biashara ni ndoka na ngethi kuma Kirinyaga ndirari ku muthenya wa ira na marakinjia ni mathikagiriria mutambo wa Inoro thiini wa topic ino ya uge waku na Kenya kwire bona Geshimo Inoro ni rui tondu ebinda ria twokite for the last 1 month ni twaririria maundu megie thibitari ya kundu kuria gwitagwo Kiruguya Rifaro na tukiariria uboro wa machine ya UPG na ndina good news ya andu ma Kirinyaga County tondu riu machine iyo ni koretwo kiruta wira kuma twatangaca uboro ucio tucokerie ngatho thirikari ya Kirinyaga tongoretwe ni Madam Anne Waiguru na ndiroba utondu gukiragwa yumbuga na kiria meretie unjitikirie tu njuge atiriri for the last 2 weeks ni turathikire arigitani meri under mysterious circumstance maragia na kindu gitagwo gwicuria na matirecuragia na mikanda marecuragia na cuka marakoragwo megitanda kwa magecuria na watuiria incident icio ira happen tondu andu ane makoretwo magiface a lot of challenges gukorwo matirarivwa misara yao on time na tukoria governor tondu ni turegirwo ni arenda gukagwitia gite gia Senate agerie tu gucuthiria arigitani ma Kirinyaga County unjitikiritwo bani ni Geshimo kandirarikia tondu ni makoretwo na thina mwingi muno wa misara matikagwa ngija kindu gitagwo confirmation tafadhali ndimurie tu ndimurutirite ngobia ni agerie tu gucuthia andu aya ni makoretwo na mathina maingi na ni njui ona agioka gwitia giti ni guka kumera ati kuna kaundu amekirite thegi muno Peterson. John Mwangi kuma kuria county-ini ya Nyeri ndiwe Nyeri Mbeu Njithi marauga ati ndiraiguire last week kwina murumo ungi ukite ndiwe kana ni mukinyu kwanyu tugeithie. Thegi muno bwana Geshimo njuge hamari twajitagwo John Mwangi
kuma kuria Rware Ward kuri kaunti-ini ya Nyeri gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri Town constituency juge Mwangi uri haha ni mutongoria thiini wa tauni ya Nyeri tondu ni ngonugameire ahuri a biashara aria bakoragwo kuria metagwo andu a miariro na oho thoko ikoragwo ho nene muno kuite almost gwiciria gicigo kia Mount Kenya itagwo New Asian Traders Sacco traders New Asian Traders tondu yukagwo ni andu kuma region ile surrounding na koguo njuge muthenya mothe tukite na nigetha tugie na andu a kurunga cigie uteti witu wa bururi njuge kwina abu ti kwega na hanini tondu hindi ria gukorwo ati mutongoria witu uria tuthurite tukamwe gitio ne gucoka level ingi turonire agucokaneria miario itari miega ni gukiuga ti kwega oho no wega ujitikiria ngiambiriria njuge ni gwenda muno makeria ukikeithia na kwira andu itu akuria kuma Rware Ward na ciwera iria twina cio matongoretio ni Nyeri Town Kagemi Buruvani Majengo kuria Witemere King'ong'o nimenda mageithia muno na ndiha nigetha tugira andu akwaria na nigetha tumenye bururi witu hihi wi hana urorete ku na tukiambia nawe hihi ni turonire urugari muingi muno makeria wa uteti kiumia kihituku turona President William Ruto gigicokaniria na mwena wa mungethaniro turakinya handu nginyagia ona aciari itu marambia kuga ni maretigira kuona mohoro na ciana ciao tondu wa irumiria ciracenjanio kungigikinya ha atongoria ni mambia gucenjania irumi na mundu uria ombitwo kana uria ekaga. Yes, njuge wa mbere ati bururi witu kuringana haria tukinyite umuthi ni hari gitio kana integrity koragwo ho thiini wa leadership na hindi turonire president witu tuhete gitio muno agicokio to the level ya gucokanira muno makiria ko personalize o twiwega muno thiini wa katiba ati president witu ni ahetwo kindu gwito hinya muno makiria wa kugitira katiba na ngiuga katiba umenya ho no twaritie horo chapter 4 ongerora yaragia horo wigie the Bill of Rights and Freedoms gwiciria hindi ya hakinya gwatuka president ni kohota kugweta mundu in person na muno makiria aka identify ginya uhoro wigie shape juge ucio ni undu mwe ko ina kihakene na muno na ne kuga ati trajectory yo turathi nayo bururi witu nduri hando safe na hanini na ne kuga na githino gikiroka gitiko gikibiso na ideas kana ideologies gikorwo gikibiso muno na uhoro wigie irumi ta icio turonire na muno makiria slogans na gwiciria hinda ni kinyo makiria kironire mbeu njithe tukiuga tuko kadi tondu kuringana na uria umuthi turona ni ati thirikari ndiracenjia despite gukorwo ni kwenda maandamano that was the year 2023 to 24 igie kwenda kugia na changes ya leadership ni kuroneka thirikari itu bado matono mahingite na baba na koguo no nginya twambie kurania na kweyanira njungwa tuge it is now time andu aria mathurito wa mbere matuhe gitio ithu ta wajiko wa kawaida na of course nigetha tuhote kugia na undu wa guthura andu aria magerire otherwise tugithina trend ino ni kuga ati we are losing the focus na ni kuga 2027 bado ne tukamake the same mistake it is time for people tugiria ndu wa gucenjia na we Peterson dikiwika ni ukionete ndeto ino na mururumo wa mbeu njithi turirikane kuma hindi ria mirurungano ya finance bill marabia kaundu guo kuria gwa Twitter kana X makabia kaundu kagi urugari last week yo ika okorwo ndirahetia marauga ni mandikithitie makiria ma ayuthi 50,000 urugari uyu wothe wa mbeu njithi na marauga matirenda gwikuruhania na ateti na matirenda ateti moke kambe yao ora kurikana turona that initiative ya youth ino irauga ni kokadi youth ni mokite na good initiative na that is the milestone tondo for the longest time tukoretwo tugikorwo ati tugicontrolwa ni the older generation igakinya bandu igakorwa yakinya bandu ni botaga za block no riu initiative ino ya youth igoka na niko kadi no tumorie mathio na mbere na initiative yo na matikareke tondu wana siasa ni makinyite bandu riu magukinya ati marenda kwinyitaniria na that initiative ya youth tumere this time round youth ni mekwibanga na it is going to succeed ndirona the way politics of today ikoretwo na mathina maingi na tukona thirikari ino ya ndingimita Kenya kwanza no ndimitire Kenya kuisha tondu kuringana bwana ndirona magitwarithia maundu ma thirikari mareka project for the benefit of their own gains for 2027 na unjitikirie tu barini mbona gicimo ndaririe tari kuna project thirikari ikoretwo igika no ni project itagateithia mwananchi wa kawaida at that specific time tariu ndirarikana kindu 2 months ago president ni arathire kundu gwitagwo Mandera na ara promise kibaro kia 900 million Kenya shillings
na tubana ta atongori ne tureuragia was it necessary for the president kuthi promise kiwanja kundu gwita kwa Mandera bearing in mind kundu kwendu makoretwo magikwa ni ngaragu makoretwo na ciana itekuthi mathukuru ni mwarabo wa mbura na ndui tukoria was it necessary that president angierire kindu ta kibaro kana angiathire gwika kindu ta irrigation nigetha andu makundu kuria gwitagwo Mandera makoro wako ni gu provide their own food in the table turobo tukona corruption in this country it is going to the higher level each and every day turegwa another 11 billion Kenya shillings ni irorire kundu gwitagwo SHA another billion nitaka gukoretwo na ka trend ka 11 tukathi kundu gwa e-citizen ni kurorire another 11 billion Kenya shillings iria nginyo mundi tutoi andu aria mathire kuruta bengi na makiuma na 11 billion utari maratwara igotini tukona even besa cia allocation tari obviously the spouse of the deputy president ikaarokitwa ikatumira 4.4 billion Kenya shillings iria ite allocated thini wa mbunge tukona ino thirikari ireka maundu for their own political gains na at the end of the day tukona mwananchi wa kawaida no kupinyirika arabinyirika so we request the leaders who are in the opposition alternative government makorona mole makithi makibujia makambiria kubeana maundu ria thirikari yagirirwo gwika matikauge tu one time ni mabeane kindu gitagwo solution wakora ni mbeca cia mathukuru itirakinya bingo ria yagirire opposition ni yuge kiria geka nigetha mbeca icu ikoro igikinya mathukuru tondu tari thirikari ino ratubeni ati ni andikite arimu 100,000 teachers na nituwe wega CBC was formulated 10 years ago during Uhuru government riu tukona ati marenyitanithia na kuga ni mandikite arutani na uyo ni undu wagirirwe kana ni undu thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta abangite uboro ayo tukoria the same government ni thio nambe na kurutira Wanjiku wira no tondu bakinyite bandu magakorwa ni negene riu already ni bakinyite bandu magakorwa ati moni maumite wabici ni siasa mareka na tukirora John kuria kwanyu county ya Nyeri wajira utongoragia ahuri biacara muno makiria ari akuria thoko-ini thaici uteti uri urahurwo ni turona nginyagia uteti wa thoko cikihingurwo haria muikarite na uria murarora maundu mukona wira ni urakirutuka angikorwo no nginya thoko ici cikihingurwo na ugakora ringita kuria kwanyu Nyeri gukoretwo na urugari wa ateti no wina icoka nene gukira uri ungi uteti wa Nyeri uhana reke njuge uteti wa Nyeri bwana Gicimu ni muhiu muno ritariri ni tondu wa gukorwo ati kuria ndio kiwi ni kuotena the alternative government that is alternative government kana opposition itogoretio deboga the Excellency Rigathi wa Gachagua na koguo gikuyu muno makeria uteti uria uri kuo ni ati gaka ni gaitu na kuga ni ati project cia thirikari cia thina mbere turagiciona yes no ni turamenya ati imwe cia cio iria ciroka tariu muthino njuge ni horete ko benefit thini wa thoko yo iwadaga wetagwetwo new Asian traders thoko yo turakirwa ya modern market already hena ESP market area ni complete koguo njuge national government ni rageria in terms of projects no ndumwe kiria muno ri turageria kuona ithuĩ tutaikarie a Nyeri ni ati siasa iria ciroka tariu kuria gwitu koretwo siasa cia bara gwiciria wano na muno na tondu ni nyue media house mugoto mugitangatha na wonete kuri hindi mundu gwito Rigathi wa Gachagua erigete guka wakona nguni cia thondeketwo nigetha cigina ndwa kumutuma kundakarie na koguo ni kurutwo na tension nene muno koguo undu uria muno ukoretwo kuria ni ati kurutwo kuthimana kwa mahinya thirikari versus the opposition no hendo ndumo turenda kuga ithuĩ na muno makiria ta Wanjiku thirikari tu muno kira batara ku focus ni ati Wanjiku kwina maundu maria thirikari yaranire na undu wa mbere ni kuhakikisha ati ni gucenjia muturire wa andu wa kawaida no tungirora umuthi uyu toria muthuri murataha gweta ni ati maundu maria mabata muno especially njoke hanini tondu gwiciria thiini wa kiama kia UDA na ODM ni kuri nginya riboti mari nayo ya Nadiko no ngirora maundu macio mothe tondu maikaingi makimathondeka mari nigetha marehe uhoro wigie uthi wa na mbere wa bururi ni points nini muno out of the 10 mahotete gucihingia ungirora umuthi ndo ya corruption niyo kaingi nyitete thinga ati umuthi umutongoria arathuro ti tondu wa nigetha thia tungate Wanjiku no nigetha thie nigetha ambie gwitahira orakora mundu within the first one term
atote gwikira mabilioni ma mbeca koguo I think it is time twambe kwaria horo wigi ideas thini wa gisiasa muno makiria tutige guthimana tondu hindiria kwagya no ndwa guthimana Wanjiku niwe arona thina no araria thina na ndenda twambe tuthie kuria Nyeri Peterson na netekania na tuko kadi kana murauga tuko kadi ni oturi na no nginya twire thirikari itige kwinyitanithia nayo initiative te yao na banini tondu tuko kadi ni ya Gen Z na the young generation na ithue to millennial we are still tuko kadi. Thank you. Ntogukorwo tugicoka mwena uyu no kwa ndagika ino ndenda nyambe guthukia ginya kuria county ni ya Nyeri ni undu wa uge wa muikari wa Nyeri tugicokereria tugucoka na mwena wa Gathoni ndiramwona ehariirie wega na ageni yake no mbere ndaya Nyeri county. Thengi muno na urakinyamukira wega kuma county ya Nyeri muthenya umuthi tukimurika miario ya atongoria ere makoretwo makiaria ihinda-ini ria cimia igiri hetuku tukakiona atongoria a mung'ethaniro atongoria aria makiri thirikari-ini magicokaniria miario na miario iria ni kaingi irakionekana ni irumi na kwaurana nguo king'ang'a-ini tukiigue atongoria na muingi thiini wa county ya Nyeri makiri na mariku megie miario ino ya atongoria aya thengi muno guku ni kwa Inoro TV no nyende ugita burukina ukijira hihi miario ino atongoria marakorwo makiria muingi-ini we ta mutongoria thiini wa dini Ithiramu uramio atia thengi muno Inoro TV hari maretwa njitagwo Hamisi Salim Mugai na nugamagirira kiama gitagwo CIPK Council of Imam and Preachers of Kenya Nyeri County the chairman na coordinator Mount Kenya region kuringana na uria miario ikoretwe kiario TV ne na radio ne na ko ya atongoria ni miario itaratukenio na hanini twaririkana haria turorete mwena-ini wa guthie gwetha atongoria angi miario ino ni turona ndigututwara wega ni tondu ni miario ratuma andu makorwo matekuiguana na andu makorwo makiona ati atongoria aria twinao handu hamatuonie njira iria yagiriire maratuonia uria gutagiriire na nokyo ngirona na mitugo ya kuga maundu ta maya turona maraumira mandu metagwo goons matirauma ni undu wa undu ungi marauma ni undu wa miario teno tondu mundu riria aririo uria ungi uru uria ungi arona kava egitire na gwetha andu aria mekunyamaria mucemanio wake tutirakenio ni uhoro ucio ta dini ya Githiramu ona Ithiramu guku county ya Nyeri turi arakaru muno ona andu miriri teno turamirutire muthenya wa Idi ni tondu ni undu utarathie wega bururi-ini witu kwiragwo ya thu adongoria icingeitio na nyeki riu aria maratutongoria gikomiario neyo ri miario ria ciana iria twina cio kana ria tweteire matutongoria ri kweri kwaria mari mekurumirira mutaratara uriku kiu nikio kiuria kira turoria turi Ithiramu na tukauga ati no tuge miario teo irumi ciothe cikorwo itirathie na mbere media-ini ni tondu nginya ciana iria twina cio micii ciarorera TV ni iraturia ciuria turaremwo ni gucokia ati vava ucio niwe president witu uria twitaga president wa guku Kenya vava acio nio marenda gite gia president riu nginya onawe muciari ukarigwo ni uria gucokia kiuria ta kiu uguo no turie miario teo kome ne tigwo kwario andu ni maiguane tondu bururi uyu ni witu na turi independent na mundu arina right ya gwika maundu maria magiriire giciria uguo no turia atongoria mateane tweterere nginya muthenya wa gicaguro riria andu magacagurana aria makako nio magiriire kuingira maingire ciama-ini icio na aria magako ni maguteo nja makako ni mekuiganira na no njurie muingi ihinda riri turi ona ti cia irumi ihinda riri turi ni ria kuoya kura ni tondu kura ni agakorwo igitwamurania na aria turenda na aria matarenda ona acio mararuta irumi na aria matararuta irumi ni tukahota kumacagura na kura uguo no njurie ona arumiriri a dini itu ya Githiramu matigatigwo thutha tondu turi guku bururi-ini uyu witu turi hamwe na aria angi tuiguane na tukorwo tukionia aria angi njira ria yagiriire na njira nguhi biu ni ihinda ni ikinyu atongoria aria mena miruga kana mena irumita ici makorwo makigirio gukorwo makirurira iti cia utongoria guku bururi-ini tondu matirakorwo makionania murekera mwega kuri aria anini na makiria mbeu njithi na ciana iria nini nie no njurie andu aria maroraga maundu ma sheria bururi uyu witu tondu mekuo nie kone nie ndingiuga ati ungikorwo ni uguthikirugama king'ang'a-ini urute maundu mairumi nie no gukanja nginya certificate yaku ati gite kiu ndugakirugama uguo no njuge ati aria othe maturugagirira kiwatho onao ni makomete wira-ini
nĩ marũgame nĩ mokĩre nĩ marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire tondu macagũrire na ndio marĩhaga na mĩcara na indo kuma magoti marĩa tũkoragwo tũkĩrengwo. Ũguo nĩ tũraigua ruo mũno tondu nĩ tũrona mbia citũ iria tũtinagio magoti itirahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo no tũmoria atĩ sheria nĩ ĩrute wĩra wake, gĩtĩo nĩ kĩonekane tondu ona mahinda matirĩ marakinya ma gũcagũrana. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhimiza andũ moe kura na andũ matige irumi media-inĩ. Yes. Thengi muno no akĩiguĩra ũcio nĩguo mũrũgamo wa atongoria a ndini ya Gĩithĩramu makiuga atĩ nĩ harĩ bata atongoria arĩa makĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makorwo makĩigĩrĩrĩka na mĩario yao na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ. Ngĩcokia Mwaro studio niĩ ngetwo Thĩũri wa Mbogo. Thengio muno Thĩũri wa Mbogo kuma kũu mwena wa Nyĩrĩ, na nĩtwakĩigua atongoria a ndini ya Gĩithĩramu magĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ a ndini arĩa makoretwo magĩkũmithia na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ irumi na njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka atongoria marĩ kĩng'ang'a-inĩ. Mũkĩra ũyũ wa studio ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya na harĩa mwena wakwa wa ũmotho tũrĩ na Mũngai Gĩcini, na ũyũ nĩ mũtabarĩri wa mĩbango ya kĩama kĩa ODM gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Haha hakuhĩ naniĩ tũrĩ na Sospita wa Mũmbi, na ũyũ nĩ MCA wa wodi ya Roysambu. Ndĩmũnyite ũgeni, karibu sana. Kenya mbĩrĩrie nawe bwana Mũngai, ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ twaigua kuma kũrĩa Nyĩrĩ atongoria ndini magĩthiĩ na mbere na gũkũmithia mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ atongoria, na hĩndĩ ĩrĩa atongoria mararia mĩario ya gĩthemba gĩkĩ mathiĩte mĩcemanio-inĩ ya ũteti makiugaga nĩ mĩcemanio ya ũthii wa na mbere. Mĩario nĩ ĩronania atongoria me wĩra-inĩ magĩtungatĩra mũingĩ. Wambere njokie ngatho nĩ kũhe kanya gaka na ngeithie eroreri a Inooro TV tondu nĩ njũĩ nĩ mamũkagĩra ndeto ici na njĩra njega na ũrĩa tũcithathaũraga, na ngeithie mũthuri ũyũ MCA gĩcoka mĩario-inĩ ĩyo mũthenya ũrĩa kahinda karĩa Rigathĩ ahagũragwo he mũndũ waigire kaũndũ na nĩtũmwethete mũno akaga akiuga kuva ndereba kuva makanga, tondu ũguo nĩguo Kenya monete matiathurire thirikari na makoiga ngora ĩrĩa Rigathĩ arengirwo na Ruto nĩ ĩmwe, tondu bũrũri ũyũ mangĩrekererio erĩ ũguo mahana no matũcinĩre bũrũri. Na nĩkĩo onire mũtigairĩ Raila Odinga thayũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩnene mũno ta thayũ, na mĩario ũguo mathiĩte ya kũinganĩrĩra o mũndũ na njĩra yake makonia andũ a nyinyi Gen Z. Nĩkĩo ũrona kinya makiuga uko kadi, tondu nĩ mararegete kuoya kura no nĩ marona haha nĩ hegũthũka. Nĩ atindĩke mũno nĩ maũndũ macio, na ngwĩciria makanitha no twende maingĩrĩre ũhoro ũyũ nĩgetha bũrũri ũgĩe na thayũ. Nĩmũrona tũrorete gĩthurano Gen Z mweri wa 7 mweri 25 he kĩririkano makoragwo nakĩo, na nĩ mararĩ nakĩo last year na nĩ kĩroka mwaka ũyũ, na gĩgoka mweri wa 7 mweri 25 tutigĩtie thikũ 13 icio nĩ wiki igĩrĩ twike gĩthurano. Rĩu tũngĩthiĩ ũguo gũthiĩte ona gĩthurano kĩo kĩenewe gĩtigakorwo na thayũ. Na nĩ wega mũno kwĩragwo yarĩire yakua former prime minister the late nĩ arendete thayũ mũno mũno. Nĩ mũĩ gũtuĩkaga anahota nowe akoiga reke bũrũri wĩke atĩa ũke mbere, na noguo ciama ici ingĩ ciagĩrĩirwo gwĩka, cirore ũrĩa ekaga. Tutige mbara ya kanua tu andũ maikanĩria mbara, nĩ kũrĩ andũ mararĩ Naroko, nĩ kũrĩ angĩ mararĩ Murang'a, na acio angĩ mararĩ Homa Bay. Kũngĩtuĩka bũrũri nĩ ũrĩkanagĩrio mbara, tarĩu Friday ĩno ĩroka mweri 27 kwĩna NDC ya ODM na nĩ kũrĩ People's NDC o mũthenya ũcio. Nona rĩu bũrũri nĩ ũrathiĩ ũkĩhanaga ta
tawo no waburukite na githurano gikuraihu muno na gicini nde tuguka hau na makiria ohoro wigie ciama na tariu ya NDC ya kiama kia ODM muthenya wa Juma no reke twambe tunyite ugeni bwana Sospita. Karibu sana bwana Sospita, na wewe ta MCA muthure o muthenya ni njui ni ucemanagia na muingi kuria matura-ini. Hihi ihinda riri gukoretwo na nene base no rugari muhiu muno wa uteti, muingi urauga atia marora uhoro wigie atongoria aria magiriirwo gukorwo makimatongoria na kumatungatira na kumahingiria ciiraniro? Nyambiririe gathoni na gucokia ngatho kuri Inoro TV ni undu wa kanya gaka wa kere kuhoya muhera ni undu wa gugicererwo hau hanini kuma na jamu muno. Njukihe wa gathatu reke ngeithie mwiroreri ona uria uratwirorera na andu aria Roysambu ngakimageithia muno na panelist aria tukire nao. Njukihe kiuria giaku njuge hena maundu tofauti kana andu mena maoni ngurani tondu ni kuraringana murengo mwena uria mundu ari na ngiuga uguo ri ni tutingiragana na riarite ati kwi mwena wa murima na kwi mwena uria ungi wa so hindi iria urauma area riu teri ende ya Roysambu kunde koragwe categorize mwena wa murima so koguo miario iria engiuma na kou of course no miario gugikorwo yerekeire na mwena tofauti no thengi uguo ni kukirio na kabira ici ingi kana andu a Kenya aria angi na no turakigua uria wothe gukihana njuge wa mbere andu kiria mena bata nakio ni maendeleo na wa keri haria haroneka hatirathi wega maria maiguo riu gwiciria hau macio nimo maundu maria meri muno njikite uria anyonete kuria ground tondu rata ithuo ngiturora mabarabara uhoro ucio wa drainage tari matura-ini andu maroria atiriri ni atia riu maundu macio mangithondekwo tondu ti hindi kwambia kura ni gukoretwo gukiura na tukona maundu maya makiyumiria niki tureka kana niki thirikari ireka na ciuria icio nicio turagio ithui ta aria mathuritwo na ugakora riu ni unginjuria wira wakwa ni representation ngagitwara maundu mari uguo uhoro wa thirikari riu iria executive nio mabati guka kurutira andu wira undu uria ungi riu ni atiriri na haha niho hena gathina muno hindi iria thirikari ikuoneka ikiruta wira na tugagicokia ngatho tondu barabara icio cirathondekwo Kenya angikorwo ni thoko iria cirathondekwo Kenya na cirathondekwo ni undu wa Kenya na tukauga ni maendeleo mega tondu wita mutongoria nie ndienda kuga na muno ta mundu thuritwo independent tondu nie ndire mwena wa ODM kana wa kuria kungi no na 2027 nie ndirarugamira hau na ndathuritwo ndirio kiumbe kiria mundu kiumbe so njugi atiriri thirikari yaruta wira uyu ri iratwara tondu no nginye balance kuringana na mateta maria andu menamo na kiria renda ku achieve tondu hena haria ungirora ru thirikari teno irauga horo wa Singapore wiyo githio ri nira balance na mateta maria marauma kuri wananchi tondu nyamu icio ciatigana ungituika kuoya direction iyo irauga ati ni watiga muingi sawa na muingi uyu ri niguo ubatio gusavu kana niguo ukuheaga wira ni uranyita koguo hindi iri kwagia na horo ucio wa kwaga ku balance ati ugithie na Singapore ino geria guthikiriria ki andu irauga nigetha hakorwo na balance riu undu ucio niguo wagite thiini wa bururi na nikio urona riu kwina miorio mingi thiini wa bururi koguo moving forward thirikari korwo no ithikiririe tondu nduri ungi ni kwaga guthikiriria korwo ni ithikiririe igiendelea na wira uyu ni ithikiririe tumateta tutu turauma tondu matirauga wira nduraruteka wira ni uraruteka no riri mateta maitu ri tutirona maria turakwira wiki atia so hau niho hena gathina thiini wa bururi ngiurio na bwana Gicini turio hau hegie wira ni uraruteka no muingi urio na makaya ni tukoretwo tukiigwa gicunji kinene kia muingi gigituika gutiri undu mwega marona ugithie na mbere ni kuhinga mahingite marakarire nginya magituika gutiri undu mwega mangiona kana nima gutiri no undu urathie na mbere wa mbere ino agicigo gitu kia Mount Kenya ithui tutire twathi guthura mundu ni gwika wega ithui tuthia kuruta we always fought against
no cio twiritwo guco ungimenyera kaundu gatuika muri gatuika murimu kariu joke he the fourth president he maundu mega arekite muno ta guku gwitu Kiambu twagire rami nyingi na ingiona itigire aciarika no riria turire kuria tukurora ri tutiari na fatana tondu ithui tu miaka 20 tubundithitio kuthi kuingata Raila kiama giakwa nikio turokagira tene tukerwo thuraku tutirerwo tugethe maendeleo turathie kuruta mundu koguo ona haha president yu wekuo andu a Mount Kenya matharamu endari ti uhoro wa wira gutire kindu ta kiu ona gutire hindi ona ni ongereria goka na nyota agoka na hacura fadi no ithui tutithurana goguo reciria ona agitwakira nyumba cia ngorofa mundu yake tiga hacura fadi o mundu aheo ya ngorofa hau ni tuoimire ni tweherire tutiroraga maendeleo ona hateni neo nio bara iria twinayo nene muno thiini wa kuiguithia andu aitu tondu tungirora for example uguo rigathia impeachirwo ri da impeachirwo ni andu anaja a impeachirwo ni andu ni MPs a Mount Kenya akiama kia UDA kiria mathuritwo nakio ti andu ti ODM ya mui ODM ni mbu ya igwire kigwa andu maroiga mbu kana mai kana indo cia kuhoria mwaki na tukikuhoria no tu andu acio ODM a Mount Kenya korwo matia supportaga rigathio imeri ndangioimire no riu ni tuokire tuingiguka kwanyu mathikongore mutekurira ni ndikirira ithui twakorire andu mararira tukimaririthia ithui Mount Kenya ni tugucenjia turore maundu maria mundu MP kana governor kana kiria areka na nenguka kurwe hospital bwana gicini arauga uhoro wa maendeleo ni gwenda gukarifa ta ithuĩ twĩtĩ-inĩ miaka ĩrĩ ya mbere wathurwo iyo ni miaka critical muno ungingira uguo tuthuru tondu andu mena hopes nyingi we ni urona andu magithiĩ guthurana uria makoragwo metereire ni mathura thirikari ĩrĩa ĩbatiĩ ucoke miaka ĩrĩ ni waheo na hatirĩ wĩra woneka trust iyo yora hari mwana inchi ona ungigeria kumeridi mwaka wa gatatu na niho haha riu turi kwenderea ikakorwo ni hena thina muno koguo ni ona gicini akiugaga uhoro wa kiria uhoro wa maendeleo handu haria ku balance waingira uguo utiga maundu maingi uthi uringite wira iyo ni theragia na trust andu magia na trust nawe miaka wengi gakorwo hena thayu uguo urageria kuga trust ya mwingi ni orire miaka na trust ni urite ya wa Kenya kuma hari uguo na niyo riu mundu akigeragia gustrago muno mundu uri thuritwo arafu gikinya mwaka uyu wa gatatu haha urambiriria gwika uria kuruta wira na wa kana ri na opponent ni maingira ground ni wona riu igakorwo ni siasa riu wina haro handu hako balance ni hakora garitu muno na niho ndirona ona thirikari tha ici riu ni remetwo gu focus na kiria na opposition yumenye kindu kia mbere mundu uri utari gitiinie kaga ni gugwethera mahitia na agakuringana mahitia macio koguo ni waga kuruta wira mwaka wa mbere na wa keri ni waingira wa gatatu ri ni horageria riu strategies ya thirikari umenye mwaka ni budget ni itikagi time gukiambiria ku implement ni getha andu mambirie ikuona haya hena kaundu thirikari ireka kamuira kaundu kaumirite mwaka ucio wa gatatu bas makambia kwiruta aria marenda kuruga maite ikiringa mwaka wa kana riu tha ici titigorona ni siasa riu ambiria kuringo ugatigana na wira ukaremwo kuwira ukambiria gucokaniria na kana haro cia opposition na niho urona riu haha thirikari iri ihinda riri na nikio mangiurio korona matigana na maundu maingi mabuate uria Kenya marauga marute wira thank you bwana gicini he kaundu guthia na mbere na kuga na ni wauga giciko kia Mount Kenya githiaga irebe-ini kuingata no no uga tha ici ni gigucenjia na uga we undu ucio mutuko ucio koretwo kuo miaka 20 ugucenjia atia no na tha ici ngwiciria tugithikiriria mwingi urauga twathi kuruta tutire turaigwa twathi gwetha kina twathi kuruta matingiona ndi na miaka 63 no ngorwo njetereire gugathurwo president wa Mount Kenya andeithie ri ngukua itari ndateithika andu ni matige ku personalize thirikari ti thirikari itu ithuĩ tukwanja andu a ODM twakionire gacira ke raithi inyu mugathi mugathura president
na ithuĩ tũkamuoya ona tũtikorwo na wĩra mũnene korwo wĩ mũraithi mũno ona ũyũ mwathurire nĩ twamuoire twanoya Uhuru twanoya Kibaki koguo na no gĩtũrona maendeleo harũ ha gũthinda mũgĩgia na njĩra nene rĩ we ndũthiĩ ũgũre matatũ ũkombe mbeca na niĩ ũnguage ngakũrĩa ciringi 10 nĩ wĩra wako wĩ raithi mũno ithuĩ kĩama gitũ kĩa ODM ithuĩ mostly nĩ twendete bũrũri wa Kenya wĩ wothe ukorwo na maendeleo no ithuĩ andũ a Mount Kenya na nĩ ngũcokerwo maita wanjĩta no ndĩrĩcokagira nĩ tũgũcenjia twaga gũcenjia tutikaiganĩra turutĩte president Kenyatta tukaruta Mũriũ na tukaruta Kibaki ma president matatũ kabira cia Kenya nĩ 42 na kuma wiyathi twathĩtwo nĩ kabira ici nĩ kabira igĩrĩ na ithuĩ twĩ gũkũ tutirĩ tũraiganĩra tondu mawĩra marĩa tuonete manene nĩ ma ng'ania thurwo MP ng'ania thurwo MCA ũrĩa ũngĩ gavana atĩ gĩthurano gĩathira tũcokaga kambĩ kwarĩrĩria wa matangia ga kũrehe ngũrũwe nyingĩ nĩ tũkamũruta MCA arega gwĩka ũndũ mũna nĩ tũkamũruta ithuĩ nĩ twatigire core business ya Mount Kenya yarĩ ũrĩmi wa kahũa macani na iria na indo iringi nĩ twatigire tarũ ũngĩthi gwitũ kambĩrĩ andũ maiguaga gĩkero rĩngĩ nĩ mũkũrinũ kana omwe ragathĩrio makoiga nĩ mbeca iroka tũnĩ mĩaka ĩrĩa ya Uhuru he kaũndũ gathire gũgĩkwo campaign mĩaka 4 atĩ anake acio matiathiaga kũndũ kũngĩ matũraga metagĩrĩra na mũthuri ũyũ nĩ ũguo matũraga metagĩrĩra 200 mareherwo rĩu kamũtugo kau rĩ nĩ gatunyithia atĩ hingo ciothe no siasa wathi kuu na kugwito Limuru ugere banana uikare handu nyue soda huka ciothe nĩ mathai andu aitũ nĩ matigire kũruta wĩra tondu heindo metereire cia buri migũnda ĩkĩũrĩra tukiriganĩrwo nĩ ngirigaca tondu ngirigaca nĩyo core business yarĩ ya Mount Kenya although migũnda ĩrĩa yakĩrimagwo rĩ nĩ yanyihire tondu tarĩu twĩna gwitũ tũngĩciarwo andũ 6 rĩ na twĩna ĩka 3 rĩ tũkũga mũndũ nuthu na ũcoke ũgĩe ihe 2 ugaega kuota no na ng'ombe ehugure kamagwo kwene tondu muhaka ukĩrĩo hau koguo nĩ tũkwenda tumenye kĩrĩa gĩtũmaga tuthure MP Thank you bwana Gĩcinyi no tũgũkorwo tũgĩcokereria mwĩna Sospita na nĩ ngatho na kũrĩo mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV na tabarĩra ya uge waku reke twambe twĩkĩrie twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti Marubani wametambua skills za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Talia Achieng, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia naisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye anacheza, waendelee kucheza usikufe moyo. Hihi we hau ugetha handũ ngĩigithia kana handũ ngĩikara gũkũ mwena wa Naco Kikuyu twĩna broti cia 50 by 100 iria iriganĩtie na barabara ya Ngong ũgĩthiĩ Suswa Kikuyu mwena wa Mĩkũyũ-inĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre na no ciringi 420 warĩha cash kana ũrĩhe na installment wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30 balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12. Kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi kĩgunaga mũki. Wegĩre broti yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itietagĩrĩra. Tũhũrĩre thimũ 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150
haria hothe moko mao mahutia hatari nganja matigaga ruri rwa gutura mehotanire ngathĩ-inĩ nyingĩ makirumirira nginyo cia aria maturire gacira mbere yao. Nyitanagira na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũratwĩrorera no wega nginyagia o nawe angĩkorwo wĩna mweke ũtwandĩkĩre tũigue Uge Waku wĩgĩmaine na ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũwehereria gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ tũtigarĩtie rungu rwa mĩeri ta 16 hau ũguo tũrike thĩinĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Nĩ tũraigua ũrĩa atongoria marauga, nĩ tũraigua ũrĩa mbeũ njĩthĩ marauga, we ndiũĩ ũrũgamĩire ha, no wega ũtwandĩkĩre tũgũkorwo tũgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri ciaku. No mbere ya njokete mwena ũyũ ũngĩ ndĩna Peterson ũndũ ũmwe na John, twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Moro tũigue uge wa aikari a Moro na Kim Joe Mwaro waku. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Keep Left gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Uge Waku tũgĩkĩmũrĩka ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũkĩambatĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwendaga kũnyitanĩra na aikari a gũkũ mwena wa Keep Left nĩgetha tũgĩkĩigua hihi maũndũ marĩa marakĩona magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Hihi ũkĩanjia tu na marĩtwa maku, ũrugarĩ wa ũteti nĩ wambatĩrĩte, nĩ tuonete mĩario ya irumi na gũcokanĩria na maũndũ ta macio. Hihi nyuĩ mũrĩ ta Kenya mũiyũkĩtie ndeto ĩyo na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ njĩtagwo Njenga Matendo na ndĩ mũikari wa Moro. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno kuona ũrĩa ateti mambatĩrĩtie gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kĩa ũhoro wa ũteti, especially matukũ maya tũrĩ, tondũ rĩu ũteti nĩ woete mwerekera mwerũ, tondũ ũtuĩkĩte ũteti wa irumi, njino, kũnyararana na maheni. Na makiria muno uthukitio ni president we mwenyewe. Nĩ tondũ president niwe waheirwo wĩra nĩ andũ ihinda rĩa mĩaka 5 na president ye wabici-inĩ, na warĩa hihi marakĩambĩrĩria kũmũthoga na kũmũnegenera nĩ arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro. Na president ndabatiĩ kũrespond ũguo tũronire arekire. Nĩ arekire gĩko gĩa thoni mũno na gĩconoko na makĩria gũconorithia wabici yake. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra nĩ andũ ahetwo aikare kũu wĩra-inĩ o nginya rĩrĩa arĩa mamũhete wĩra magoka kũrora ũrĩa akoretwo agĩka. No nĩ tũronire president umũrũrũkĩte akauma na irumi na njino ona maũndũ ma maheni, especially president kwambĩria kwaria ũhoro wa no mũhire ihu, no ũragĩtwo nĩ ũndũ wa ihu rĩu, nĩ maũndũ matarĩ na wĩigĩrĩrĩkio na hanini. President nĩ ehĩtĩte na katiba atĩ nĩ arĩgitagĩra katiba na nĩ arĩbuataga watho. President angĩrarĩ na wĩira, angĩrathire igoti-inĩ, mũndũ ũcio ũragĩte mwana, mũndũ ũcio hirĩte mwana mũnini ihu akanyitwo na akagĩa na wĩigĩrĩrĩki. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkwenda macokie ũrugarĩ wa ũteti thĩ, tondũ wona andũ marĩkia kũrumana rĩu mathiaga physical. Nĩ tũĩ atĩ mahinda matarĩ kũraihu ongorwo matigũcenjia rĩu nĩ mbara, na mũmenye gũtirĩ mũteti ũtarĩ na andũ mamumĩte thutha. Koguo nĩ mekwambĩrĩria kwĩrana we nĩ ũrarumire mũtongoria wakwa na we nĩ ũrarumire mũtongoria wakwa, na gĩkĩro gĩa ũtaũku andũ nĩ megũthiĩ makinye handũ mambĩrĩrie kũrũa. Nĩ ngũmahoya macokie president, makĩria acokie gĩkĩro kĩa ũteti thĩ nĩgetha bũrũri ũgĩe na ũrũmwe na ũnyitanĩri na tuone maendeleo. Nĩ ngatho, reke tũigue mũgambo wa ũngĩ. Hihi rĩ nĩ tũrĩ na honge iria ibatiĩ gũkorwo ikĩmũrĩka ateti na atongoria arĩa maragĩkĩrekereria mĩario ĩrĩa ĩngĩkĩhana ta ĩngĩcogera ngũĩ. Hihi nĩ mũrona ta iraruta wĩra NCIC na honge ingĩ? Njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ, mũikari wa Moro. Wa mbere njuge tũrĩ andũ arakaru mũno na tũkaigua ngoro citũ ikĩhinyĩrĩka nĩ kuona president na andũ a mũng'ethanĩro makĩrumana, na kwĩna macirika ma NCIC marĩa magua gũtherima mĩario ĩrĩa yarario nĩ andũ. Nĩ tũrona nĩ ta ngui ĩtarĩ na magego, tondũ tũtirĩ tũraigua president acamonetwo nĩ andũ acio. Andũ a mũng'ethanĩro tũtiraigua nginya mahetwo warning matikarumane. Rĩu no tũhoe mũno president na andũ a mũng'ethanĩro manye bũrũri ũyũ wĩna andũ maramarora, nĩo mentors. Kwĩna ciana iramarora ingĩ ciĩ cukuru na ingĩ ciĩ mĩciĩ. Nĩ wega mũno marore ũrĩa mararia, tondũ bũrũri ũyũ nĩ kũrĩtuĩka rĩu kũrumana nĩ kawaida. Rĩu no tũhoe mũno president, tondũ no wambirie maũndũ maya na nĩwe the senior most person in this country, arore mũno kanua gake na andũ arĩa mamũrũmĩrĩire
na andu a mpinzani onao marore muno kanua kao niguo matigacungire ngui bururi wa Kenya. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV nĩ ũndũ wa mahinda ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Cape Left, na nĩ ũndũ wa mahinda ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ Cape Left Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thegio Joel Kimani wa Njuguna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na ningĩ gũtũhe uge wa aikari a kũrĩa mwena wa Moro. Peterson mwakĩiguĩra mwena Mwangi ũhoro wĩgiĩ andũ ũrĩa marauga na hena gatrend gakoretwo ho twambirie na goons. Rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩona goons thĩinĩ wa mĩcemanio ya ũteti makanitha-inĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Thaa ici nĩ twaingĩra rĩu irumi. Rĩu kuma hau tũgũcoka tũthiĩ atĩa Mũkenya ũgitĩri wake wĩha tondũ maũndũ maya mathiĩ ũguo bũrũri wa Kenya wahota gũthũka na twambie na Ndwiga. Rĩu bara tũthiĩrĩrĩte tondũ nĩ twerwo nĩ mũthuri ũcio kũrĩa Moro atwĩra o mũndũ ena andũ make na wanuma mũndũ andũ makwa namo nĩ megũkĩendetera. We are witnessing a very bad scenario tũngĩrega gũtĩmu those political leaders arĩa marakorwo makĩbũthĩra lugha ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na president ndagĩka ĩno ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩrumana na andũ, agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta wĩra. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ndĩraregana na some few people marauga atĩ kũ wĩra ũrarutĩka tondũ ũngĩtukania wĩra na kĩndũ gĩtagwo corruption it leads to zero work. Na all what we are witnessing to this project, this iria government ikoretwo kiruta wira, no nginya bakarikia na kindu gitagwa corruption. Kibaro gĩkiretwo Taranta hera ni kirabuthire mbeca nyingi muno cia muingi, na kibaro kĩu tweragwo kĩagĩrĩirwo gwakwo na around 48 billion, no kirashutire kirekwo na around 148 billion Kenya shillings. Na ona kibaro kĩu gĩtarĩ kirathira kuroneka kuna mbeca irorire na itaramenyekana kuria ithiĩte. President ni wara respondire arauga atiriri mugi wa mbeca ni ciora ni muguruki. So tureuria atiriri president bandu bagukiuga kana auga kugia na waragania kana ukigia na uthuthuria wa mbeca icio ciora ati ni wara respondire. So tukona corruption niyo the key thing to this government. Na tungicoria all the projects ire ikoretwo ikithii na mbere thirikari irakorwo ke benefit. Tariu kundu gwetagwa Isinya kuna company ikoragwo ikiruta kindu gitagwa tiles. Company yo already ni irendirwe na we know very well iragurwo ni thirikari. Na yagurwo ni thirikari no basic tiles irakinya mbeca cigana itosetwe. Basic tiles irauma kuma 700 to 1000. As we speak right now basic tiles kura thĩinĩ wa matuka maitũ ni kuma 1300 shillings and above. Tukona atiriri this government has failed, has performed below par, na ona tungi tukumirenji no tukimebere 2/10%. Tondu gutegwe koretwo kiruta wira. But we in the alternative government tondu ri tukoretwo na andu mana korwo thĩinĩ wa thirikari. We have Matiang'i, we have Martha Karua, we have Kalonzo Musyoka and even Rigathi Gachagua. Andu acu kuringana mugambo wao na nĩ turona tondu kindu ta Mount Kenya already we are behind Rigathi Gachagua. The issue now here ni the alternative government ithi kwambiriria na the other communities tondu ni bomba reri tondu ona ni turegwo some other leaders from the other counties makiuga ati kayari o idui no mbona gicimo no tukoria even the people from Mount Kenya magia na kindu gitagwa no magia na patience tondu the other communities ni irauga to ithue peke yetu na ithue na thure ni turenda tugie na mutongoria. So we even ask the alternative opposition government yala methe-ini wayo makoro makithikiriria Wanjiku na tungikorwo tu ithue peke yake we are not going to produce the president. Tondu riu ndagika eno no ngithi ni kwira kwa atiriri nyamu iria njuru muno igitegwo mutitu ri andu mathiaga mena yonde. And we thank the people from the other side, akina Sifuna, akina Babu Owino, ni turona maundu aria mareka ni makorwo magicokereria the other peoples from the other side of the lake. Na ni njo wega twanyitana we are going to produce a good leader who is going to rescue this country from the issues that we are facing.
Mwangi kwena thirikari ĩrĩa ikuo na ĩrĩa ĩratwatha kwa ndagĩka ĩno twĩna opposition twĩna rĩu mũrurumo ũngĩ wa mbeũ njĩthĩ na nĩtũĩ maũndũ nĩ magakorwo magĩcenjia thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Kandi ici kũringana na ũguo cirathakwo rĩ nĩa mahana kama ngĩbanga wega maũndũ mangĩ magĩrĩra kana hihi nĩa megũkorwo makiuga atĩ magatuithania mbara ya mwena wa mũng'ethanĩro na ũyũ ũngĩ? Thank you mũno bwana Gĩchimũ. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ nĩ hakoretwo na trend thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũrĩa siasa cikoretwo cigĩkwo na ngiuga in times is memorial siasa cia Kenya ikoretwo mũno makĩria na kwenda ku cite two issues. Wa mbere ikoretwo slogan ngwĩciria nĩ wonire the year 2022 tũkĩreherwo kĩndũ gĩgwĩtwo bottom up. Bottom up ĩno yerirwo rĩ tũtiahotire kũheo into details hasa nĩ kĩroka gwĩka na nĩkĩo wonire mũyuthi kana mbeũ njĩthĩ within the first and second year nĩ ambĩtie kũreact tondũ in the detailing ya ũhoro wĩgiĩ bottom up ndĩahete kĩndũ gĩtwo andũ aitũ the clear picture yanete gũgwĩkwo. Oho nĩ hakoretwo na siasa ikoretwo cigĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ tribal. Na nĩkĩo ũkona ũmũthĩ ũyũ tuge rĩngĩ mũthuri tũtĩĩte mũno Rigathĩ wa Gachagua kũratuĩka Gĩkũyũ tunakura rĩngĩ mũno na nĩ mabiũ because we have over 4 million votes. No rĩrĩ ngwĩciria mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria kĩrĩa kĩratũma one makĩrehe nginya kaũndũ gaka tuge tuko kandi nĩ kuona monete atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũtirĩ tũrambia kũrehe siasa cia kĩndũ gĩgwĩtwo ideology ta ũrĩa tuge mabũrũri ta America ĩkoragwo. Ũmũthĩ thirikari yakorwo ndĩkũhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo slogan ndĩkũhũthĩra tribal ĩrahũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo state machineries. Ngwĩciria nĩ ronire mĩcemanio mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere tuge tũrĩgĩte kuona Rigathĩ wa Gachagua athiĩ kanitha tarĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩgĩte kũrĩa gwitũ Thaya ũkona nĩ andũ marathondekwo gun no kaigua andũ arĩa maramasponsor nĩ andũ me thĩinĩ mũno kana makuruhanĩte mũno na thirikari. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ mũtirenda kũheo thayũ wa nĩgetha mũhote kũigua ũma wa ũhoro. Nĩ tũronire movement ĩno ĩrokire na Sifuna nayo mũthenya nginya wa ira nĩ ronire makĩhoro nginya na tear gas. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ siasa iria cirathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ irabatara andũ aitũ magĩe na ũndũ wa gwĩciria na andũ arĩa mokĩte na mwamuko ũrĩ igũrũ mũno nĩ mbeũ njĩthĩ. Of course nĩ marehete gũcengwo kuma hĩndĩ ĩrĩa mekire maandamano na makĩũragwo aingĩ mũno nĩ marahanĩte ta mahorera. No ũndũ ũmwe ngenagĩra ũhoro wĩgiĩ Gen Z nĩ atĩ nĩ makoragwo na communication very deep andũ aingĩ matahotaga kũmĩanivel. Nĩ ronire moka na ũhoro wĩgiĩ tuko kandi although it is unfortunate tondũ nĩ turonire thirikari kana andũ amwe meho itĩ-inĩ ici makĩhana rĩu nĩo marenda kũbuy that slogan atĩ tuko kandi. No ũndũ ũrĩa wĩna bata na mwega nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ mangĩhota gũthiĩ na mbere na communicate 2027 in fact no wega njuge atĩ to nginya aya thaa ici marĩ igũrũ atĩ no magakorwo itĩ-inĩ probably no ũkore hakiumĩra mũndũ ũngĩ wĩna potential na capacity tondũ we have to gũkorwo tukiuga atĩ tutikwenda siasa cia slogan tutikwenda siasa tribal tutikwenda siasa iratuĩka intimidated by state machineries turenda ũhoro wĩgiĩ no ũroka na idea na solution ya bũrũri witũ wa Kenya. Ũngĩrora we have major ailing issues. Number one, the backbone ya bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha ũhote gũsucceed rĩ no nginya wambe twambe ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Ũngĩrora ũmũthĩ gĩthomo gitũ kĩa bũrũri wa Kenya nĩ very collapsed nĩ collapsed few. Ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ health sector no ronire nginya thibitarĩ ya Kenyatta no ronire Nairobi hospital atĩ rabidi nginya president rĩu arathi kũingĩrĩra ũgatuĩka nginya ũrĩa ũrũgamĩrĩra nĩ aranyitwo simply because ũkoraga na corruption rĩ yambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku ũmũthĩ nĩ hĩndĩ nĩ tondũ wa Wanjiku kwanĩra na kuga somewhere is wrong rĩu nĩguo thirikari ĩrambia kũreact. No njuge atĩrĩrĩ it is not late tũtigĩte mwaka ũmwe na nuthu nĩgetha tũingĩre gĩthurano-inĩ. No nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ a bũrũri witũ wa Kenya atĩ ihinda nĩ rĩkinyu rĩa kuga atĩrĩrĩ nĩgetha tũgĩe na ũndũ wa gũthura mũndũ rĩ track record yaku ihana atĩa. Angĩkorwo nginya ndũrĩ wakorwo wĩ ciama nĩ nginya wa mũnanda rĩ reke twarie mari ũroka atĩ gũkorwo atĩ nĩ ũrabatara kũheo gĩtĩ gĩa kũrũgamĩrĩra mũingĩ no nginya twambe twathiĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo accountability and integrity. Hĩndĩ ĩrĩa wanakorwo hetwo ka position kanini nginya ciama nĩ nginya wa kanitha nĩ arorwo kũmenyekana atĩrĩ mũtongoria ũyũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa hihi ehokeirwo mĩrandi ya kanitha rĩ mbeca cia kanitha nĩ cioneka kana nĩ gũthicithia mĩhuko-inĩ ya mũndũ. Koguo it is time bũrũri witũ wa Kenya twambie kũrora mũndũ na track record. Njuge andũ arĩa aingĩ ũmũthĩ ũyũ marĩ thirikari na mũno makĩria ũcio wĩ top rũgano rwake rwambire 1997 nĩ tũĩ track record yake gũkinya gũtuĩka atĩ nĩ twokire tũkĩbuy ũhoro wĩgiĩ bottom up economy movement twamĩoire blindly na andũ aingĩ mũno makĩona tarĩ ũndũ mwega mũno mareka. Wa mũico mũno no wega ũnjĩtĩkĩre njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ mekwenda tũtige kũvotaga
lined on emotions. Yes. Ungirona hindi ria andu mathunaga 2022 maugaga ati ni gucokia guoko no riri uracokia guoko te kwamba kwiyuria guoko guku ndiracokia ri hihi ni ugacoka kuri gugima kana ni kurengo gukurengo umuthi umoko maingi ni marenge na nikio gitumi turorania tutando na bono bakirita Wanjiku hihi tuguthiku tondu ti kwega ai tugikorwo tugicokereria mwena uyu na Peterson Rondo mwena Mwangi na tugicokereria no nyende ringi twicirie twana kinya ithurano-ini hau kabere Gen Z marauga ati uhoro wigie aciari nio maheire thirikari ino na thaa ici marauga riu morio ciuria no iko aciari magathurana tugucokereria na kau no mbere ndaya nyambe gutware mwena uria ungi kuri Gathoni wa Njihia no ndakuona mwena ucio na timu yaku reke nguikirie mwaro Thegio muno gicimo na mwena uyu turiona Sospita odumwe na Mogai tukithia na mbere na kwaririria ndereti ino igie uteti guku bururi-ini na tukiingirira uhoro wigie uteti wa ciama tondu nitukuiguite kuma kuri Mugai akiaririria uhoro wigie kiama kia ODM. Bwana Mugai reke nyambiririe nawe mithingi ya ciama guku thiini wa bururi wa Kenya kiama kia ODM ni kimwe gia ciama iria cikoretwo kwa ihinda inene no ihinda riri tariu juma ino iroka kuri na mucemanio wa ajumbe turaigua ni miena iri kiama ta kia ODM ni gigwitiria ihuhukanio iria ciri kuo ihinda-ini riri kenjuga kiama kia ODM no kio kikoragwo Kenya ici ingi ikoragwo ibathi cia gukinyia tariu amaroiga DCP marenda guthie kanju na ari angi mathie bunge makinya no guthie magwegate for example andu aria marumagirira Gachagua ri ni mamenyaga wega gutiri giti angiruga koguo maramurumirira tundu niwe wirima niwe urakua thaa ici na ndirona ta gukua muno tondu ni njuragia mekumurumirira amakinyie ku tuwa mbere uguo oimire UDA by the way gutire matire moima UDA na example nene ni ria turari na githurano kia mbere North Gachagua rokana ma MP ma UDA kidiki agokana ma UDA koguo ri ungiuka na mitungo kuma mugunda gwaku tutukanie na yakwa ri ithe to kuhere hia no gahe kindu tiga mutungo kuma koguo twetereire mundu wa UDA ahote tu no macindanaga matiri tariu Raila riria athire thika makigia bara na Ford Kenya ithe yakua ri no kumoimire agithia kiricaini giti giake kia kibira agituika NDP kiama giki kia DCP marahetwo kahinda methime hinya moige atiriri twina ma MP maturumagirira reke atatu ana moime macoke kiha macoke kiharo marore kana uyu ni mwaki wa maratathi no uria mecekehetio oguo ri ni bathi itaracoka na thutha ona no igue me Tanzania tondu matire na miri mauti Kenya kiama kia ODM ona igua tariu Friday kwina NDC na Sifuna aroiga mena mucamanio waigua Sifuna ona ira Naroko aroigire I'm the Secretary General wa ODM ndoimite na o Aburu maroiga leader mwananchi na leader ground ni timu imwe ODM ndiri rekordu ni ithu turona ta yahukite tondu ona uguo tuma mucii rucine muthuri gwa gathi wira guku na ciana cianyu gathi guku muticoka mucii hwaini uguo niguo ODM ihana na ithu itu mathiete miaho iyo iri ithiete wira gwetha ki gwetha hinya wa ODM we are looking for power area twethete miaka 20 na ni twatigeirwo maundu maria twagirirwo kurumirira ni Raila tonyete thirikari-ini ciothe no ria muico kiama kia ODM ni githia gikerugamia na bwana Gicini ki kingituma hindi iria mutongoria ta Raila Odinga ehera niguo turona miahu iri ati uyu uthi wethe na nie thie njethe tugacamania na hindi iyo ingi othe ODM yathiaga kuria auga ngima o uria na hau niho ngwiciria andu aingi makire na woni ati kiama giki ni kiahukanite Gathoni ngucokie thutha na thuri atu ni marakiigua muciari waku angikua ri na ari na mugunda ri hindi iyo niguo maundu maku manjagia kumira wagairwo
kaiga gatuka kaiga wira ukagura ngari gikuo ti negative gikuo kaingĩ ikoragwo gi positive Raila areherire no he maundu maria endaga na nimo uraigua andu angi makiuga reke turore miena yeri andu aria me thiini wa broad based ni haria matigire no gutire githurano na andu aria maroiga leader mwananchi nao mena maono ma Raila uriendaga na Sifuna we mwenyewe no andikire 10 point agenda na koiga ni ningi urio kana uria mundu uria kwenda kumenya muno athie bodo ni egukora Raila kuu ni mekwaria uria atigire oiga gutiri handu ODM yumite barabara tondu Raila oigaga twina 10 point agenda na twakinya 27 ni tukamenya ni ithui turatuira kiama kia ODM tukamatua tugatua na ngoro taru Friday ni NDC ya ODM ti NDC ya UDA bado ni kiama kia ODM gigathi guthurana kana kiuga ni twajenjia kina na kiroiga kahinda gakinyirira ni tukamenya uria tuge tokorwo magathi kwiruto mamwire atiriri we niwe turenda utuike president indo ici ingi ciothe wike atia utunengere agirwo guo ringi ndangitike na no kuma mageka atia makoima niguo Abunuwasi endirie nyumba nene muno no he musumari wa sitting nyumba ya giikaro au oigire musumari dinendia riu akora kuri ageni agacuria thamaki iranunga muno no nyumba ti yake no musumari ni wake kiama kia ODM ni kiri structures icio roiga itangenyenyeka itingiuka uke ucieherie no ciama ici ingiri ciukaga imbathi ya guthurana igeka atia igathie na he andu ngwenda kuga njuge atiriri ndiaigua andu makiuga Ruto ni oire kiama na ithuĩ tukamacokeria atiriri Ruto araukire thukuru aroya headmaster na aroya deputy na aroya alimu me staff room head boy arathi na ciana cio na head boy no Sifuna koguo tire thukuru athiete nayo Rike kana gicidi kaundu kau kana bisi wa tucorera ni ratwira we mwena uriku ndoreke twambe toke gwe hospital na gicidi ni ari horo wa bathi na we ni ugire wathurirwo we mundu kiumbe no na ihinda riri ukurugama we mundu kiumbe hihi ukiheana experience yaku wita muteti ni kwaga gwitikia agenda cia kiama giothe kana ne kurumirira wiathi uria ukihetwo ni katifati no urugame we mundu kiumbe na ni ati ogwo wonete ugatumate ona mwaka wa 2027 urauga ukarugama we mundu kiumbe thengiu gathodi wa mbere njuge uhoro wa ciama ni ungijuria bururi wa Kenya mathina maria uhitukire ni undu wa ciama na ni undu wa ciama cigathie ciama ici ni kambuni cia andu na ndungijira ati he undu mundu muthure arikia guthurwo he undu angiuga kuria mbere tondu wageria kwaria munene waku wandikitwo ni ucio party leader sawa sawa na reke nyambe nguhe example nini uria ciama cikoragwo ungiambiriria riu andu mathurwo githurano andu marikia guthurana na andu ni mathurwo riu me thiini wa bunge wira wa Wanjiku ni weheragio almost 80% na gwa concentrate na kiria kiama kirenda gwika na niho haha riu urona mathina maya riu twina motha ici ati Wanjiku ni araria no ndangithikiririo we ni enterere 2027 okay ahurere kura arafu eherio ringi 80% ikorwo ni kuria riu ni guthi gubanga uria bururi ugwika atia ugwikara na nikio ndirauga ni kambuni ya andu fulani na ni undu wa ciama icio president marikia kumucagura na mbunge acio mathie wa mbere wambiririe urore CS magicagurwo PSS andu a body parastatus na ciothe uguo ciothe cioyaga murengo wa ciama it is not about merit na nikio ronire nginya kuria gwitu hindi hura moragio horo wa fire ugakora mundu urugameirie athondekeirwo ni director wa fire no document ciake ciarorwo ni horo wa theology ni athomeire are you getting no tondu okire wa kiama na mwareherwo haria ni kumuhitukia uria gutari kuria ciuria na ndigwenda kuhenia Wanjiku
andu aria marehawo CSS acio na ki kana nginya gwitu ma chief officer na ki uguo othe ni gitama gikoragwo gicoretwo kamenyeka ODM irarehe uyu no uyu haya eno engi agikorwo ri Jubilee muri kurehe uyu no uyu gikoragwo ni gitama gikiriku agikorwo ni bodi icio uguo koguo mundu wothe mu Kenya utari thiini wa kiama kiu kana atoikaine ndagecirie mawira ni ekuona ni turanyitana hau kuma hau rora andu aya githukio nominated hindi ri urakora andu acio magithurwo nominated matithuragwo muno ni undu wa kiria ni mathuragwo ni undu wa kiama mateithie go support kiama sawa muswada woka kuria ma support kiama ne ikagwo blindly ti ati kana niki kana urenda kugo wat kana ni uria musimamo mwaheo kuma kwa iguru na musimamo ucio uma kuri u party leader ni turanyitana koguo na ni tuonire nginya horo wa Gachagua ringi akigatagwo na ari engi maundu maingi ni moyaga mwerekero ucio wa uria munene ekatia munene uga koguo ri twacokirie bururi uyu kana tucoketie bururi uyu hari mundu tugatua Kenya ni ta ya mundu kana ni andu kadha na nikio ona twendere kana mwari horo acia mabururi uyu ndugacenjia as long as tukwenderea gucagura ciama icio hatari guthutukania andu kiumbe na ndigerie na kugo tandu tani ni njui haro ringiri nayo ya kweherio committee na andu ni muonete na DD au ni muonire haro ici wageria guthi na mugaru na kiama no gwika atia kana kuhana ta mundu urayeria we na murugamo waku we ni guthi ufati uthie are you getting so ona tani hotete kwaria na nikio njugaga ona ta nyamuno ru ndaugaga impeachment no muonire ikiaririo ya governor wa Nairobi koroti niiri ndi mundu kiumbere hatire conversation yona tewe ngiaririo thini wa bururi uyu tondu hatire mundu ngiahurire thimu neki atia no ru hinya ucio wa kwaria ndiraria tondu ndi mundu kiumbe na ndira hegitio andu aria mathurire andu arisamu koguo hinya ucio ni uteithagia mundu wakinya kuria ugakorwo wi mundu credible na mundu urahota kwaria pole sana ni gugukatiza hospital ni tugucoka nigetha ona twire uhoro wigie tuonaga ona andu marugama kiumbe na magathurwo no makinya kuria makagurwo ni tuguka no twitikirie twambe twikirie o hanini tutemero matemo ma mohoro mwiroreri urathi na mbere na kwerera tafarira ya uge waku turacokereria. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana nelele kiyara tanali. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Wetikie kanorege goko ni mawega na nokuo tukwendegeria broti iria cie Nairobi haha nginyite ni Kamuru na turakwenderia na 1.1 million cash. Eno ni Winners Gardens phase 4 na no ndagika ithano tu kuma Kagundo Road goko
kwena mae thitima macukuru na neighbors wira witu mune tuigire ni gugwethera migunda ira ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda riu twina broti cia kuma 2,100 ciringi 2,500 migunda itu yothe no ugure no roke gwaka na Mr. Jengari migunda eno ri ina title o proti na title o proti na title eni Hore Dimo 0798 555 444. Muthenya wa keri tariki 24 mweri uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Jimmy Kong'o wa Mucori Business Development Manager na James Nyoro Marketing Manager Cascade Institute of Hospitality nderetini ya kothi cia mbeũ njĩthĩ mĩeke na mawĩra ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Kia kuhe kanya kangi gagukorwo ngikweheria hari ni tiam kaimana ng'ombe itiriaga thaa ciothe gwera kibiti ng'ombe ihana mundu toro ng'ombe ici wa mbere ciĩkagĩrwo mahuti mau thaa 10 gĩkinya thinacara ng'ombe ĩgathiĩ toro Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ nĩ ũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ cigemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩatũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemainie na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ bongerakara wandĩka atũbarwa kũrĩ ngoro ũra na ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngũrani njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Maria tukuharĩirie Inoro mĩaraho mĩhang'o ya gũthingĩrĩria andũ ethĩ moe kura gwĩkĩrĩrwo makanitha-inĩ Kajiado. Atongoria a ODM kuga Joho athukirwo gĩturwa kĩa mũnini wa president. Na arĩmi Meru gũthomithio cia ũrĩmi ũratwarana na ũcenjia wa rĩera. Nĩ twacokereria mwĩroreri na twacokereria na itena rĩa muthia aria tabarĩra ya uge waku na ngwambĩrĩria na Peter he kaũndũ ũtekũrĩkĩrĩirie kegiĩ wĩyathi ũrĩa atongoria kĩũmbe makoragwo naguo kana wathurwo bunge kana wathurwo senate kana ona ward-inĩ no mũingĩ ũkoretwo ũkĩona kaũndũ ka mũndũ akinya kũrĩa ukona rĩu nĩoya mũrũgamo wa kĩama fulani ona angĩkorwo athurirwe mũndũ kĩũmbe. Okay, kũrĩa thĩinĩ wa bunge ingĩrora rĩu ingĩta county assembly ya Nairobi mũtakinyĩte andũ atano mũtingĩthondeka coalition rĩu koguo no nginya ũngĩnjia raini na mwena fulani nĩgetha ũkorwo tondũ kũrĩa kwĩ majority na minority arafu kuma hau minority icio cina coalition no rĩu tũngĩkorwo ta andũ kĩũmbe rĩngĩ andũ ta atano ĩyo rĩu no twĩtĩkĩrie gũkorwo na coalition itũ na ĩhũthĩke gũkorwo ũkĩmbagĩini rĩu koguo nĩ kũũria wa Kenya maendelea gũtũthurĩra independent aingĩ nĩgetha gũkoragwo na andũ marahota kwarĩrĩria Wanjikũ mũno ũguo nĩguo ingiuga ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwendaga kũrĩkĩrĩria naguo nĩ ũndũ wa ndagĩka nĩ ũhoro ũyũ wa tuko kandi na njokerie mbeũ njĩthĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ikinya rĩu ũguo no ngĩrora bado ũrĩa marenda gwĩka campaign ĩyo yao rĩ mena uru mũingĩ mũno na wa mbere andũ arĩa aciari ao ingiuga andũ aya akũrũ nĩ haronania hena mena mathũngũ fulani wa kerĩ nĩ kuga hĩndĩ yothe andũ nĩ makoragwo makĩdismiss andũ arĩa meitĩine mũno
mate kumenya ugi uria twina guo tha ici siasa-ini ni unginjuria tha ici horo wa thirikari uria iraruta wira ndina ugi muingi muno na no hote kwira mundu uraigira ndimwire haha na haha ukiingira thie wike ono koguo conversation ino ya ati andu mahatwo ati mathie ni conversation ingikorwo itaiko waki tondu ono uyu ungioka reke ngwire uyoyaga miaka 3 ina guthoma wira ukiria kirathi na mbere na undu uri ungi by the time aroka guthoma ningi nake ageka na nikio rona hatire hindi thiini wa bururi gukaga andu manogetio ni FFP no nake muteti hena ateti muteti umwe wathi ahituka tamu ya mbere athi ya keri na gatatu uguo riu iyo ucio akoragwo ni master riu ucio ni mundu ni mwarimu thiini wa field iyo na nikio urona nio menderete ukaigwa mundu ni uma governor ni okane senator riu ni azoka senator aumite MP agioka governor tikindu kingi ni go study politics cia Kenya na koguo beo njithi ona githia riu na kadi ino ni gerie tu kurora how well magi understand o toria mutongoria wi haria auga uhoro wa kurora history track record ya mundu ni very critical tondu ndungiuka gutwira urenda gututongoria na tutirona kuria ukoretwo gitongoria in the past koguo ngatho nyingi muno metikire tu mukenya gututhurira atongoria ega na muno ona atongoria independent but again to independent tu kana mundu munini tu track record ni arorwo aumite ku issues ya accountability ni siku yumiria kuria na atongoria honesty na development area ekithio ria ahotete ku achieve koguo macio nimo maoni mako thank you muno bwana Sospita Mugaire kenjuke kurwe tukirikiriria uhoro ucio wa andu ethe kuga marenda mothio meru na matirenda kurora andu aria manakorwo hau kabere tondu kuringana nao nio makinyitie bururi haria uri thaici acio twina utuku na muthenya 24 hours Sospita aroiga ati mundu aroragwo turakire kodi kawe athuritwo ku ni kwaimite gutiri kundu athuritwo ni guko okite koguo no tungienda gucie mutongoria ni ngumwira wega ndari mutongoria wa Mairuru United Youth Organization na athi arore organization iyo achievite ki na track record ona acio mena tuguo niguo mutongoria kugaga ona acio mena WhatsApp group nacio no utongoria wa thiko ici marekererio nie ndirenda tukorwo thutha wao oguo maroiga kuma independence tuturite tucokagia andu mugunda ni ucenjio irio urahandagwo waru uhandwo mbemberwo kani ukuruta nyingi ni tucenjie kimera andu anyinyi ni o aingi andu are amiaka Sospita na ithuire to 15% koguo angi ni o 85% no heka undu Sospita arauga horo wigie kuhoya mawoni kuri andu aria marutite wira ucio na andu ethingi mathikiriria ngigwiciria mena mubango to ucio kuri arutwo atari athikiriria ogoro ni athikagiriria kangigitwatho oguo ogoro president uri wahitia ri ithe Sospita ndarathurirwo arona athame gathara-ini ni gugiagwo ni andu aikarage Kilimani ucio no tukamucokia mutongoria ti uri ahana mutongoria no oke mweru no gakiuge ti ni example ningi haha ndire kura ide no ndiragetha kura ni example ndaheana ni kuga ndoiga atiriri example tao ati wathurwo ni andu ri ukamorira andu ni mekwendwo high integrity netikania nake ti uthurwo utarari kindu uthie ati wethe prado nigetha gutuike weka atia andu aya maroka aya nyinyiri ni matie tariu acio andu ucio marwa mimi ni Sifuna si ni Sifuna matire na ukabira matire tu ithuĩ twina hathuthari ithuĩ ni twamenyerire ati ka mundu ni tandu maigua ndi wa ODM ona ingi moiga ni gikundi rutite ni maregire ona ndamera gwitu ni kunari matiguaga tu mararigwa atiriri ugu support ODM atia no ni kuona haria jagirirwo na gatuika consistent ati hari ekiria twigire nikio raigua tutingiuma ODM uguo tumwonene atutigire na thabari yo ndiakite atia ndenda bwana Mugai urikie tu na ndagika imwe na ohoro wigie utari waku kuri atongoria aya tukoretwo tukiona makiagira muingi gitio nginya ni tuiguire mundu akiuga ona kwirorera mohoro na ciana ciaku ni kurarema utari waku kuri atongoria utari wakwa ni andu mohanire tubururi ni witu na ngirikia njire andu amahuti Kenya atiriri hau tukinyite ri nio mathuranire
wathani uria wikuo ri nio mari aingi nio mahotani na ni marerira muno makerira twathurire thirikari ino niki ndimere atiriri ni mekuoherwo tondu kirikaniro kiroiga atiriri mundu ni ohagirwo mahithia no ni arihaga kuga na njira atiriri ungithika ICC iguru ri wirekie ri wi nuthu wire mwathani akuoherere ni ekuohera no thimiti ndungikuohera koguo ri thirikari ino ikuo tumiumiririe no mamenye matikanerwo ringi kuria tukugera marege kuigua na andu acio anyinyi maroiga tuko kadiri twi thutha wao tunio ene bururi uyu ithuĩ ni kweherera tureherera. Thank you muno bwana Mugai Odumwe na Sospita ni ngatho cia mwanya kwa ihinda rĩrĩ reke gũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcumũ Joseph nigetha onake akorwo agĩtiriha na ageni arĩa arĩ nao. Gathoni nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega mwena ũcio mwena ũyũ nĩ ũndũ wa mahinda ndĩrenda tũthiĩ bio tondũ na Peterson Nduiga horo ũndũ na John Mwangi kuma aya nĩ atongoria ethĩ na arĩa maragĩthiĩ na mbere magĩthomaga o kaũndũ kegemaine na maũndũ megiĩ ũtongoria. Tũkĩambĩrĩria nawe Nduiga, ũngĩrora wega thĩinĩ wa ithurano icio ingĩ na mũrurumo ũyũ wĩkuo wa Gen Z na mbeũ njĩthĩ maragera aciari tarĩu heka meme njĩrĩga kuona ka mũkondoro gatarũrwo mũndũ agaikia mũtwe hau akauga nĩ kĩbandĩ kĩa mami wao aretha. Ũhoro wĩgiĩ 2027 ayuthi mena uge wa gũconvince aciari ao gacĩra karĩa mekũgera? In fact ona maingi maragwo muthenya ucio wa kithurano kama kabitha ID tondu generation iyo ya kabere ni koretwo gicokia youth na thutha tondu mathia kuvota as a block na nyambe ndegare na mweshimiwa bara tondu auga andu mathurwe aria matuiranitwo makamenyeka ati kuria mana korwa magitongoria kana andu nyambe njuge atiriri tungicuthia atongoria me thiini wa thirikari ndagika ino uti mundu ono mutungi bota kwivunia tondu all of them they are corrupt na ndigwiciria kana ku mweshimiwa ono muthiini wa mauti Kenya agirirwo kubewa gitenda gikeno ni tuwe kindu kia mbere maraberwo mbeca nigetha mageke impeachment thiini wa National Assembly. Thiini wa Senate that is the same case. Ni twegirwe the governor o akondo gwita Garisanga athambirwo na mwosho moja tukauga atiriri ndwito bana tambe onjithi ni turenda tubewe equal opportunities nigetha ona tubote gukorwo thiini wa table ni tunogete gukorwo to menu. We want to be in the table and we need to our views to be identified. Njoke ndekane na muthuri we baria my elder brother atwira ithuĩ tukoragwo mwena wa alternative of government ati ni tumenyaga mweshimiwa Rigathi Gachagua ndangirugama ndimwire kesi ya mweshimiwa Rigathi Gachagua egotini ona in fact ndirirambiriria ni tuyo wega mundu ekuimpeachwa agirwo kubitukira all the avenues cia magoti nigetha akorwo akironda rugama kana ndarugama. So even the governor of kundu gwita kwa Meru ona ke thiini wa ballot agirwo gukorwo ballot-ini tondu nathiete kundu gwita kwa Supreme Court na akabewa nafasi ya kutwara maundu maria arona nda impeach na njira ya gerire nie njuri andu makundu gwita kwa Baragu ndimere tondu ni moyo wega ni ndete gite kia mbunge na ni njo wega kindu gitagwa utongoria tonginya ukorwo gisavu ati utuike ati mumbunge kana utuike governor a leader can be able to serve to any capacity. Ndiramori na giteo this time around ndiroka gwitie gite kia mbunge gya MCA kundu gwita kwa Baragu ward na nie ndemere ngituika curia bagi ya mundu tondu nie ndi mundu independent na ni njo wega mambe nafasi iyo ni tukunyorokia Baragu itu. Tuthie kwi John Mwangi na rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria uge waku wa mũico wĩgiĩ maine na rĩngĩ ũteti ũrĩa ũraikara na hihi rĩtana rĩaku kũrĩ andũ ethĩ. Thengi mũno njuge no wega hutie gĩcibao kĩhoka na article 37 yaragia horo wĩgiĩ freedom of assembly demonstration and picketing. Wambere hoe thirikari itũ na mũno makĩria itongoretio nĩ Mũgathe president ati ũmũthĩ ũyũ handũ hothe haroma mũndũ ena kĩhoto gĩake gĩa gũcokanĩrĩra na kwaranĩria ona gũcira na koguo ũndũ ũyũ tũragia na ũndũ wa kuona atĩ mĩcemanio mĩingĩ nĩ ĩrahota gũkorwo ikĩambushwo ũkona nĩ borithi andũ makarona tear gas ũndũ ũcio nĩ ũrekĩra mĩhemu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gacĩra kau tũrathiĩ ti kega tondũ no gatũcokie rĩngĩ mĩaka ya 2007 2008 ũrĩa kwahanaga ti wega gwĩkĩra tension ĩyo so no hena gĩtĩo andũ arĩa meho na makĩria security aria muno makeria maihone getha magitire Wanjiko wa kawaida ni matigane na horo ucio na nigetha mahote gwitikiria mundu wothe wa keri no wega njuge
andu megwitwo the alternative opposition government matogotwo ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tuhete gitio muno onao no tuhoye muno magerie go slow miario tondu okay ni wega ni njui of course hakina matukoya magukorwo ati deputy president the people's deputy president ari thini wa thirikari no muthu arinja no wega twambie gucenjia siasa tweherie ohoro gie irumi onake mambie kure base politics cia ona kindu gitwa ideologies reke twambie kuigua atiriri the movement mugatuthura the year 2027 maya na maya ni motuka mwikira wa mwisho muno Mwanageshi muno wega njugi ati ni turi coka ukungihoteka no gigatwita ringi twaririe horo wigi muno makiria devolution tondu haria county level ni ho muno mundu ugwita Wanjiko wa kawaida ateithikagira na nikio kuona representation ya beti haria kuma hari giti kia MCA guko uguo kuri horo wigi nginya executive thina wa county resources kana besha nyingi muno umuthi uyu ni wega njugi ati corruption yatwikire devolved okora muingi hau ni ho wacokire uraigua county iralokito equitable share ya billions of money and of course onaono marathi na bena kuungania besha ciao within their source on revenue no wanona horo wigi terms of development ugakinya ukona ati gutire na uhuthiku mwega wa besha na koguo no wega njuge andu aitu no makiria handu hothe manu mawanjiko na ithuĩ haza turaria ruga ruthiomi ruru rwa Gikuyu ni wega 2027 twikunye muno makenya maria twikite turikane tukubatara atongoria mena integrity atongoria makoretwo thiini wa utongoria oneka ati andu aya niega na wa mwisho muno no wega ngirikiriria njokeria andu itu muno makiria members aria mahete kanya gakorwo ngimatongoria kure metahuria biashara miariro na thoko itu ya Asian Quarter andu ucio no wega muno gicimo njugi ati mahete wigiriki ucio for the last almost 14 years na koguo ni andu ngoretwo muno ndimatiyite na oho entirely ward ngima ndimere ati nie ndita Mwangi ndigakorwo no ono mwe ingenda kuguithia hasa ahuria biashara nie ngo hana activist kuria mundu witu kana mwonjoria ingiona kehutio muno makiria gutwike ati rucio ndakainokia mugate kuri ciana ciake nie ngorogo undu ucio ngiurwa naguo muno tondu undu uria tungihota gwika wa bata ni kugitara andu aitu to nginya ukorwo wi muthure no wega tukwirago mbeu ni gukurekuraga ikagia na maciaro na koguo turi haria gitagataire kiu ndikwenda kwanira njugi ati hari maundu maingi tukwenda no wega andu aitu bathira bena gutorora and especially kumenya ni mutongoria uri kumwega na nigetha 2027 maka make the right decision. Thank you muno makiria Mwangi na thank you muno Nduiga ni ndakena muno nundu wanyu guka muthenya wa umuthi mbeu njithi umuthi matwika represented na no wakiona mwena uri ungi na waria agukimutara agugithie mamunyitite moko ni ngatho muno makiria o guthoma ndumiriri igiri uguo tondu ndirona ni kumira turaumira mauro wa Manchester nie hakwa ndirona mundu afatie gukorwo agitwarithia bururi wa Kenya thiini wa United Opposition ni Kalonzo kwanja okay thank you nundu wa ndumiriri iyo na ningi ne guonete Kim Kidawa onawe ni ukwandikite wauga ni ukwiroragira Inooro TV na ningi ona korea mundu witagwo Dr. Huka arajira he handu manyuaga cai haria mwena wa Kikuyu ni mekwiroragira hau niho tugukinyia tabarĩra itu ya uge waku muthenya wa ũmũthĩ twakena na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ya Inooro TV ũririkani nĩ tabarĩra ya mbagĩrĩria o muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia muthenya wa gatano muthenya mwega na kiumia kĩrathime niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph no Ndiuma Wika tugagucokeria ngatho ni mamwerereri ni undu wa gukorwo ugitwererera mukiro yoge wa studio tumana Sospita wa Mobi MCA wa ward ya Roysambu na ningi no tumana Mugai Gĩcinina uyu ni mutafariri wa mifango ya kiama kia ODM gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya ni ngatho cia mwanya ona kuriwe mwerereri ni undu wa gukorwo ukinyita itemi rĩaku tabarĩra-inĩ ya uge waku nie njĩtagwo Gathoni wa Njihia ndĩrakwendithĩria meraho mega.